Gũtirĩ ceceni ya karatina kana keheri-inĩ ya kũrigita mũrwaru o wothe wa Ebola kuma Amerika ĩgwakwo bũrũri-inĩ nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũrũra ihoto gĩa Katiba Institute ũthikĩrĩirio na ũtuithanio. Ũyũ nĩguo mũrũgamo ũrĩa ũrekereirio nĩ mũcirithania Patricia Nyaundi arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya kuongerera itĩna rĩa mĩkana ĩrĩa erĩga kũheana ya gwĩkĩrĩra thirikari mĩhĩnga ya gwaka ceceni ĩyo kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Laikipia. And that I will perform the functions of my office conscientiously. Itĩna rĩa mĩhĩnga ĩno rĩongereirwo thutha wa mũnene wa watho Dorcas Oduor kũng'aithĩria cikaro cia igoti cia wakerĩ kũrĩa igoti rĩgũtanyĩtwo kũheana mwerekera igũrũ rĩa cira ũyũ ũrĩa wahandirwo thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria thirikari ya Amerika kũrehe arwaru a wa Ebola gũkũ Kenya gũtarĩ gũthingata woni wa mũingĩ. Whereas the government of Kenya decided not to come to court to come and defend its actions, we are proud of our judiciary that has stood firm to ensure that there is transparency and as well as accountability here in Kenya. Oho igoti rĩmenyithĩtio maabithaa kuma Katiba Institute arĩa marathiĩte mwena wa Nanyuki gũthũrima kana nĩ macecenio nĩ yambĩrĩirie gwakwo nĩ marahingĩrĩirio na kũimwo rũtha rwa gũtonya kambĩ-inĩ ya mbirarũ kũrĩa kũrerĩkana ceceni ĩyo ya Ebola nĩ yambĩrĩirie gwakwo. And the judge agreed with us that this is a petition that is in public interest, and as such, we could not wait for the Attorney General until when she decides to come here to court. And as such, then, she confirmed the earlier orders that she had given. Athitangani marenda igoti rĩkinyie mwena ũcio wa Nanyuki kũmenya ũhoro kinyi kana watho wa igoti nĩ ũrathingatwo. Hĩndĩ o ĩyo igoti rĩathĩte thirikari ndĩkae gwĩtĩkĩria mũrwaru o wothe wa Ebola ũrĩa ti mũraiya wa Kenya gũtonya bũrũri-inĩ kana kũnyitanĩra na thirikari o yothe ya bũrũri ũngĩ kũrehe arwaru a mũrimũ ũyũ ũgwati bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo thirikari yathĩtwo kũrekereria kũrĩ mũingĩ ngirimiti ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika igũrũ rĩa waki wa ceceni ĩyo ya Karatina kũrĩa arwaru a Ebola marĩrigitagĩrwo. The court has directed the state of Kenya to provide the public and as well as the petitioner with all the agreements and negotiations that it has entered into with the government of the USA. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.